wa The Highway Band na tena muthuri murata wakwa etagwo John Wainaina tutinahota gukana band yothe but next time nitugagikana band yothe no tukirikirire ntukumwira kuria tugukorwo na band yothe muthe mathaa hwaini na mithenya iri ingi kuria guothe tukihuraga. Aha. Karibuni sana. Hatigire rutagaja tuigire thiini wa nyimbo cia country music. Love unending, love undying, love that never grows cold, love that never leaves you crying, love that never grows old. That's all I'll give to you if you say that you love me too. That's all I'll give to you days of my life. Love for loving, love for living, love that has no pride, love that's tender and forgiving, soft and warm inside. That's all I'll give to you if you say that you love me too. That's all I'll give to you all the days of my life. I'll give you everything that's mine to give. I'll give you more than these reason to live. Love unending, love undying, love that never grows cold, love that never leaves you crying, love that never grows old. That's all I'll give to you if you say that you love me too. That's all I'll give to you all the days of my life, all the days of my life, all the days of my life. You know I love you and always will. I know you're married, but I love you still. The day I met you, my spoke to me. It said to love you through eternity. No knowing that you were another's bride. I'll fall and always be close by your side. You know I love you and always will. I know you're married, but I love you still. You broke a heart that will die for you. I'll give this whole thing to belong to you. The game is over and when we both lost, a broken heart we'll have to pay the cost. You know I love you and always will. I know you're married, but I love you still. You know I love you and always will. I know
saw the sunshine beneath the mountain top. I took a trip on a sailing ship, but when the beach Jamaica, I made a stop. But I said to say I'm on my way. We'll be back for many a days. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Songs of laughter everywhere, and the dancing girl sway to and fro. I must declare my heart is there, the loving from Maine to Mexico. But I say to say I'm on my way. I'll be back for many a days. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Down on the market you can hear ladies cry. Well, all they could stay, babe. I keep rice on fish and lice, and the lamb is good in time of evil. I say to say I'm on my way. I'll be back for many days. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sad to say I'm on my way. I'll be back for many a days. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Saw your picture on the poster in a coffee out in Phoenix. Guess it's still the sweetheart of rodeo. As for me and little Casey, we still made the circuit in a one-horse trailer and the mobile home. She still asks about you all the time, and I guess we never even cross your mind. Oh, sometimes I think about you and the way you used to ride up in the rhinestones and sequins, with the sunlight on your hair, and all the crowd will always love you. As for me, I've come to know everything that glitters is not gold. Already is getting older, and last of the days come, but you know I just can't bear the cold. Little Casey, she's still growing, and she started asking questions about the side of things the man just doesn't know. About they came and you never even called, and I guess we never crossed your mind at all. But then sometimes I think about you and the way you used to ride up in the rhinestones and the sequence, be the sun on your hair,
away. Someday I'm sure you're gonna know the call. Was for everything you win something lost. Sometimes I think about you and the way you used to write in your rhymes, songs and secrets. Be the sunlight on your head, and I will always love you. As for me, I've come to know everything that glitters is not gold. Everything that glitters is not gold. Said he had a beautiful body to hold it against me. Even so, you wanna let you treat me like the devil tonight. If I was down on thirst, you for the love come quench me. But said he had a beautiful body, hold it against me. We can talk all night about the weather. Tell you about my friends, all of the coast. I could ask them all crazy questions. Wanna know now. So if I said he had a beautiful body, you hold it against me. If I saw you wanna let you treat me like the devil tonight. If I was down to thirst, you for the love, come catch me, baby. Said he had a beautiful body, you hold it against me. Breaking fall so slow. Oh yes, oh yes. Haha. Sun can shine so bright up in the sky. Darling, you always told me don't make small talk. They say, come on, let's say, what's on your mind? Thank you muno makiria turathi na mbere na gucanjamurwo ni Steve Rogers no akiwa ni country music na ici ni ndariona gikiri uguo ro musai ni producer akwa njira ui umuthi ma ona ni kwenda kuingira no ndaigua ria kuragethie akimenya ndangigioka. Thank you muno makiria tondu wa urathi na mbere na kwarania na ithuĩ thiini wa Facebook twi live ndrona andu magikiuga me ndani kabisa. Au ni Frederick Kai Matthew Governor Maish wa Kigoco arakiuga Masai Mara kuria Ordopoi Kamba twi hamwe sana ota mutugo maina ngeithiria njamba icio ni magaithika muno uyu ni Kahunga wa Miri. Thank you muno makiria heno ngeretwo Muigai aranjira wow sauti nayo niguo arakiuga aroiga I like the voice congrats sana ucio rakoya ni enjoy muno ndiwega muno makiria. Thank you muno makiria ni uramurathi na mbere na gukirania na ithuĩ na gukorwo mugikiuga uria muragithie na mbere na gukinyita mbaru kana gucanjamurwo ni Steve Rogers rucini rwa umuthi agithie na mbere na gutucanjamurwo cia country music. Kake Gold Rock
Land Limited ni magiukite na kihonie kiao kuderu na mathina ma migoda ni tondu mena migoda kule mwena wa Malindi ndagika 40 kuma Malindi town na ni migoda minoru ungirima mianga watermelon mananathi na thoko iridi nigioro na mahiu no ukorwo kirithia kwa muhiano thini wa ika imwe marakuririkania ati wahanda no ukorwo kihanda mbegu kuma 7,000 cia mananathi na hekimira kimwe ugie na faita gatagati ga ciringi 300 nginya ciringi 400. Undu wa mwanya ni ati gutindo gikirima ni uhande mbegu cithondekere wega ucoke wambie gukorwo kiria magetha mena ufa gutora customers ao a mbere 50 nginya ndege magukorwo magitwarwo na ndege nginya kuria Malindi na ndia magukorwo marihite broti gatagati ga tariki 23 mweri uyu turagithie na mbere kuinekereria nginya tariki 10 mweri wa gatatu. Migoda ikuo thie ikoria Malindi na migoda yothe ina title wavicia ocikoria Premier North Park Eastern Bypass hakuhina Kamakis na no uhure thimu kugarira 0717 573 150 kana 0718 159 220 githie na mbere na kumatha kagoda ndino ciringi 50 gicokereria no gukorwo gietha muhotani ciringi 50 paybill number ni 800 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukuihotanira ciringi 50 paybill number ni 800 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukorwo kigwatira mweke au ukorwo kihotanira ciringi 50 rucine rwa umuthi ni turetha muhotani wa keri kwa gukorwo munyako uyu ni waku ni 800 account name mwandike kiugo jaza na wata ukorwo kihotanira ciringi 50 ni tondu tugicokereria ni tuko tugietha muhotani ndugikioro riu. Haya tugithi na mbere na gucanjamurwo ni Steve Rogers na niwe tugukorwo tugicokereria nake ndugathie kuraihu. Urerorera Kameme TV. Na muthenya wa muthi ndina successful bidder Nditagwo Moses Kinyanjui Mwaniki imite itura ria Ndendero onake ni my son etagwo John Mwaniki ni na mbere ku ya thina ya mwanya wa huthiririo ni gathonda ku bid 1486 mbeca icio ina cio mbeca icio ndina cio ha ugicirehe oro riu 14 niko kuna cio je sawa sawa nyita rithiti yake chavi ngirete cio icio no asisi. How low can you go ugithie thi nginya bid now cherera rurende rwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Huyu ni Mike last week. Huyu ni yeye this week. Kwani kuliendaje? Vile Mike ni fan wa movie na futa, alibambika yake yote kupata discount ya GoTV Max. Aka get maximum entertainment for less. Sahi anajinais na the best of Serie A, La Liga and more na movies za mastaa wa nguvu majuu. Hakuna kuhata action tena. You know what? Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings leo. GoTV, love it. Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki kimemshika tumaitoka hivi na reja mtoto wangu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shasha mtaani manzena kuambia ni kitanzi la ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona lazima tuweze kukutengeneza kidogo hapa. Kuna kama fulani kama ndo watandike waache kukuambia vibaya, wanakuambia watakuunda kitu gani. Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine uhoro wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie uhoro wa unene wa Ngai. DJ
DJ Back D. Gitaragira nani PK kama uwa karitei DJ McD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Gatho cia mwanya turagithie na mbere na gucanjamũrwo nĩ Steve Rogers na cia country music na ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria magĩkiuga ũrĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩgĩcanjamũka na andũ angĩ marakiuga nĩ mendete mũno cia country itinagwo na mũrũgarũgo icio ciendaga mũndũ ahoreire getha nginya mekũrĩa mahurũkĩte mũndũ agakĩigua ũrĩa gakĩinwo kigo mũndũ akiuga yes. Haya, thank you mũno makĩria na thiĩ na mbere gũkũririkania atĩ ndina ciringi 50 na thaa ici ndĩra gũkorwo ngĩhe mũndũ wa kerĩ ciringi 50 na ngũkwĩrĩtwo thimũ-inĩ yaku thiĩ harĩa paybill number 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtume ciringi 100 wĩhotane ciringi 50 twĩna mũhotani mũhotani witũ aretwo Paul Junge haya 0712 na 424 nĩyo namba yake kwerwo atia Paulo Gũtirĩ Raũru. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ? Ndĩ mwena wa Kiambu. Kiambu. Kiambu uko na nĩguo kĩrĩ nene. Kiambu Kiamba. Kiamba. Nete wĩkaga kũu Kiamba. Nguara na gatuthi. Okay. Warahũkire oro tene gũkĩmatha. Njahũkire tene gũkĩmatha o kawaida. Kĩgeragia mũnyaka waku. Ngĩgeragia mũnyaka wakwa Ngai wakwa agĩũka na njĩra ĩngĩ. Eni. Thengiũ mũno makĩria we tiwe wakĩinũkia 50. Na ndiagĩkena mũno niĩ njikarĩte handũ njikarĩte ũguo ngĩciri kũrĩa cia maguta cigũkiuma naguo makĩgĩte goro. Ngai akĩnjĩra ũmũthĩ ndigũgĩkĩra igana rĩrĩa njĩkĩraga. Ũmũthĩ gekũnyua V-Power. Ũmũthĩ gekũnyua gatarũke. Thank you mũno makĩria na ngũgĩciria ũcibangĩire atĩa by the way? Dresi ũrĩa ngwamba kũigĩra mũtumia gabiacara tondũ arakoretwo ateithĩka na kana. Hau akĩrĩ hega mũno. Ndakoretwo ndagĩa kajamba. Ina mũthamaki? Na mũthamaki. Karogĩkũra gakĩendagwo nĩ Ngai na andũ. Thank you mũno makĩria. Rĩu niĩ ndakena mũno na mũkĩrathimo. Amen. Kuma Kiamba ucio nĩ hotanio ciringi 50 na rĩu ndatigĩrwo mũndũ ũmwe tu ciamba ciathiĩ mũkũyũ cioka rĩu Kiamba rĩu cigũcoka irore nako thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya thiĩ harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre 800-8383 account name wandĩke kiugo jaza ũtume ciringi 100 wa gũkorwo nĩwe ũkwĩhotanĩra ciringi 50 nginya ithaa rĩrĩ rĩa mũthiana nĩyo twakorwo tũgĩkĩingĩra rĩrĩa tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa rwĩmbo-inĩ nĩ tondũ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcanjamũrwo makĩria haha nĩ Steve Rogers na mũruna wake haha ũguo nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ mathiĩ hatiko he na ihenya na nĩkĩo ũrona ahotire oro abiririnda rĩu rũngĩ no arehe thĩna no kuma umĩrire gwagĩtuĩka haha ningĩ nĩ rwahe cendũ ndaigua rĩu maũndũ maritũha nĩ tondũ kĩmenyete cia o gũthathaya maũndũ nĩ mega mũno makĩria mena mũndũ witũ haha wa Kameme tagwo Jose arenda kahinda gakĩoneka gĩthakĩrwo rwa Kisa Nejo. Good morning. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere ngorwo ngĩnengererio Steve Rogers ka mweke gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũcanjamũra koguo mweke nĩ waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Farmer and a teacher, a hooker and a preacher, running on the main numbers, bound for Mexico. One is headed for vacation, one for higher education, and two of them were searching for a lost soul. About
driver never saw the stop sign. And the two-wheelers can't stop on a dime. There are three wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not for them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. That farmer left the harvest, a home of 80 acres. The faith for the growing pains in his young sons out. That teacher left some wisdom in the minds of little children. Did the best to give them all a better start. The preacher whispered, can't you see the promised land? Today he brought stained Babylon the hooker's hand. There are three wooden crosses on the right side of the highway. Where there's not more than heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. Now the story that our preacher told us someday, as he held the brass-stained Bible up, all of us to sing, he said, bless the farmer, on the teacher, on the preacher. Gave this Bible to my mama, who read it to me. There are three wooden crosses on the right side of the highway. Well, there's not four of them, now I guess you know. It's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. There are three wooden crosses on the right side of the highway. There were a lot of change to make. Some more friends on the streets. They wonder how does a man get to baby's ring. All is gone a smiling face. Anytime on any place. And every time they ask me why, I just smile and say, you've got to kiss a lady good morning. Let her know you think about her when you're gone. Kiss a lady good morning. Love her like the devil when you get back home. People may try to guess the secret law of happiness. Some of them level, it's a simple thing. Secret law speaking of. He's a woman and a man in love. And the music is in this song that I always sing. You've got to kiss a lady good morning. Let her know you think about her when you're gone. Kiss a lady good morning. Love her like the devil when you get back home. Kiss a lady good morning. Let her know you think about her when you're gone. Kiss a lady good morning. Love her like the devil when you get back home. I'll be lonesome, I'll be empty. I'm gonna make it. Inside I'll need someone to help me.
shade, turn out the light on me tonight. Don't think about tomorrow, we don't matter anymore. We can turn the key and love all outside the door. I need you so now. Come on, let's go now. You call me shoes, turn out the light on me tonight. Now don't you worry, all alone now. Let your head down, sit by my side, turn on the TV, pull on some music, pull on the shade, turn out the light on me tonight. Don't think about tomorrow, we don't matter anymore. We can turn the key and lock the world outside the door. I need you so now. Come on, let's go now. Lo tairato voglia di ti manna voglia. Now don't you worry, we're all alone now. Let your hair down, baby. Sit by my side, turn on the TV, pull on some music, pull on the shade, turn on the light on me tonight. Don't think about tomorrow, we don't matter anymore. We can turn the key and lock the world outside. Call me shoes, turn out the light on me tonight. You call me shoes, turn out the light on me tonight. You call me shoes, turn out the light on me tonight. My heart is on this old love process. Just needs one more. When I hold on to you, it is all I can do, just to keep my feet on the ground. Desperately loving you, let's believe. When you're not here with me, I'll get a little bit crazy. Constantly, think about you constantly. Look at what you've done to me. I'm just looking at the baby. Oh. Below
country road, take me home to the place I belong, West Virginia, to mama, take me home, country road. Minus lady, straight to the water. Bucket Christie, lady on those skies. Needs to taste some moonshine, teardrops in my eyes. Country road, take me home to the place I belong. Mama, take me home, country road. I hear a voice in the morning, now she calls me. Radio reminds me of my own far away. Driving down the road, I get off feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, Wajiro, Inokia, to the praise I belong with the Moshe, Moshada, Inokia, Wajiro, country road. Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama. Take me home, country road. Take me home, down country road. Take me country road. He said, I love you till I die. She told him, you forgetting time. I'll see you and slowly by. He seemed praying on his mind, captured pictures by his bed. When I'm crazy now and then, he still loved her through it all, hoping she'd come back again. Kept her letters by his bed. Till 1962, he had underlined in red every single I love you. I went to see him yesterday. Oh, but I didn't see no tears. All dressed up to go away. Sometime I see him smiling near. Please stop loving love today. They praise the real Polly's dog, and soon they carry him away. He stopped loving her today. You know, she came to see him one last time.
We all wondered if she would. But it kept running through our mind. This time is over for good. You stop loving love today. They praise the reef on its door, and so they carry him away. You stop loving her today. Back in my younger days, I used to go all night. Now I just stay at home, and everything is alright. Back when I first met you, I used to live in a haze, but that was so long ago. Back in my younger days, I will do anything just to stumble through. It's so odd I'm standing here. I've broken so many rules. Now I dance with you every night, and still I'm so amazed. Your love and a man of me, back in my younger days. Oh, doesn't seem that long. You make me feel like the first time we made love, and I'll never get enough. Well, well, well. Sugu niguo maundu magikarite turagithie na mbere na gugicanjamurwo ni Steve Rogers na cia country music. Maundu maikarite wega muno makiria, na ndirona andu angi makiuga woi nie nginya karaini kamwe tatiga ndore he mundu rauga nie ndiciendete no nginya karaini kamwe mathiothaga kuina nigetha tumenye andu tacio mangigikwo atia. Na ndona andu ingi muno makiria magithie na mbere na gukiuga ati me thiini wa mitambo muno makiria. Barak Samson aroiga wase wako juu sana. Salimia Steve Rogers na Machine Gun. Watching Little Boy Street. Ne wajirwa doro. Na ajiruki na bathi ndethegio muno makiria. Ugerauge gatharani kuria Kasarani. Arauga tuko round and clear. Ucio ni Shirombe Jogosh Elastas Gitao. Salimia Steve Rogers sana, umwambie pale Liquid Cash Dhika alikuwa ananiambia, alikuwa anababa sana. Thank you muno makiria. Friday morning therapy Mumba K John show iko fire. Thank you muno makiria toro enyu muthite na mbere na gukirania na ithuĩ. Heno gidaro haha ne okay heno geruga hakiabu tuko rock te. Salimia Steve sana. Narok watching from Texas ya Dhika nicheze living in love. Thank you muno makiria. Nipewe moja ya ni ora hiyo adhi nako nipewe moja ya whiskey lullaby. Thank you. Watching from Dhika nyendete guthikiriria but ndigihota kuina ona karaini kamwe Liz Moisiraeli. Thank you. Niwega muno makiria andu aingi muno makiria mathite na mbere na gukiaraniria na ithuĩ nigetha makorwo ringi magikionania uria maragithie na mbere na gutunyita mbaru haha tugithie na mbere na gugitongorio ni Steve Rogers. Na drakiona heno girugo atia love country Steve bravo. Can you sing long black train? Thank you muno makiria nina ukiwendera kiwa twandigitio radio na mundu cio roiga atiri njete guthikiriria. Aya Sony araiga watching from Laikipia. Okay hena mundu ngiretwo githaiga Philip. Okay from Mombasa go Steve Gotea Gotea Steve
na Machine Gun. Big up kwao sana. Thank you muno. Wow, I like it. No, Teresia Caroli, usio gema Barack Samson. Haya. Agekwa samono taitara mara kama itamaige watching from the car. Esther Modia. I salute you, sir. You are a real country music singer. Thank you. You are a real country music singer. Thank you muno makiria. Twathi na mbere na gwicaja muno Steve Rogers. Arushinirwa umuthi na maundu matikarita maundu mechonjo sana. Na ndenda kwamba gukuririkania ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetongereirwo ni gutongoria mwena wigithia wa real estate. Ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati. Nginya kaheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya wothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30. Amena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Kavna, Corrugated na moka na maragi matiganite. Ni mathondeka mabati kuringana na ihuri kwenda wa mahe githimi na makurehagirwo hariori na gutire marhi ma transport. They have 50% deposit na icio ingi urihe makinyia mabati gwako. Ningi no urihe na installment nginya ukarikia na warikia makurehere mabati. Uramwega neti Penta mena wabicinjeru haria Penta Business Center frofraine ya Ruiru guthie Kamiti. Mahurire thimo kugerera 0700 883399 kana 0711 883399. Nigino umadikira email kugerera sales@pentamabati.factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Oho tukiinekereria nigetha tukorwo tugikiaraniria na Steve niwe gagoro gigikumenyithia ati ndina ciringi 50,000 rucini ruru tukiinekereria no uri urabatara gukorwo gika na ihenya ni gucoka haria thiini wa thimo-ini yaku haria happy bill wikire namba ya 800-8383 800-8383 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 pay bill number ni 800-8383 account name ni kiugo jaza utume ciringi 100 na ukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 tukiinekereria kifrahide kia umuthi wambiriria ki weekend in style hiyo kina kanya mumuhuko ati no ngenda gukorwo gikondwo wothe ndo witindo gigitangika muno ni tondu wa kwaga thendi ndera tukorwo tugicokereria na Steve Rogers na mruna wake haha nigetha tukorwo tukiaraniria nao na no tuguthie na mbere na gugiciringithia makiria thie na mbere gutuma mbeca kana gukorwo tumaigana riaku haha hari 800-8383 na ni gukorwo ngiheana muhotani. Karibuni tena sana. Asante sana gyo no tuge. Inyuĩ tondu mwĩ gũkũ mũthĩ mũtigothe. Twambĩrĩrie rũciũ. Tondu gũtuĩka atĩrĩrĩ mwaheo tondu mwĩ gũkũ na ti wega. Koguo nĩ tondu wa credibility na nĩ tondu wa waragania. Nĩ wega inyuĩ reke tũine tu. Hau akĩrehe. Rĩu rĩ he mũndũ rũiga atĩrĩrĩ nĩ aciendete mũno. No nginya kamũraini ona kamwe. Rĩu rĩ ngwĩciria tũkwambia kĩrathi. Nigetha mũndũ tũcio tũmenye harĩa tũgũkũmwambĩrĩria. No ngwĩciria to kĩrathi tu angĩũkaga show rĩ nĩ egũcimenya. Angĩũka show kũrĩa tũkoragwo. You'll get used to it na egũthiĩ agĩcimenyaga. Tondu tarĩu mũrata ũyũ wakwa wikarĩte harĩa wa kamera aranjĩra he andũ ambĩrĩirie gũthiĩ. Na rũrũ rwa Kisanejo good morning. Nĩ rwamũkenirie mũno na akĩmenya thiri ya kũiga mũciĩ wake wĩ mũkenu. Na thiri ya gũikaraga gwake gwĩ kwega. Nĩ horo na to nginya tũkĩina ithuothe. Yes, na aria maragĩrĩria. Kabisa wambĩrĩirie ati ũhoro wĩgiĩ country music. Reke njuge kũina ndambĩrĩirie mũndũ mũnini mũno. No interest ya country music ndambĩrĩirie kĩndũ around 2010. Nĩguo ndambĩrĩirie ngĩona no nyine nyĩmbo cia country music na ngĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo na andũ aingĩ makĩũĩkaine makĩina country music. Ona thaa ici ngwĩciria nĩguo country music yambĩrĩirie kũnyita thing'a nĩguo andũ marathiĩ makĩmĩendaga makĩria. But I started around 2010. No biashara ngwĩciria ndambĩrĩirie kuona mawĩra ndambĩrĩirie 2017 hau 2016 2017 nĩguo twambĩrĩirie kuona mawĩra mega. Kwĩna ihinda rĩa gweterera. No nginya akorwo ihinda rĩa gweterera. Aya tugĩũka ũhoro wĩgiĩ rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka ta 11 mĩaka kapĩri tondũ thaa ici 2021 rĩngĩ mũndũ rĩu ithuĩ twendaga kwambĩrĩria ũmũthĩ na rũciũ tũkambia nginya gũgĩtĩrwo mawĩra ũguo ona tũkiumĩrĩrie nginya mũini ũrĩa thaa ici ũrauga niĩ ndambĩrĩirie 2015 na ndĩrona nginya mũndũ wa kũnjĩra nĩ kega gũtuĩkaga wheels cia talent rĩ cithiaga kahora mũno ti ta ũrĩa ũngĩgĩthoma gĩthomo ũkĩrĩkia university wandĩkwo wĩra wheels cia talent ũngĩgakinyĩrĩra atĩ nĩ ũkũgĩa na show kana privilege ya uko kiumira mbere-inĩ ya andu kwina maundu maingi makoragwo hau
So gwĩciria no nginya ũkorwo wĩna mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wetereri na nĩ kĩheo kĩmwe mũtheru no nginya ũkorwo na patience nĩgetha na at least ona ũgĩkorwo na patience ndũgagĩikare ũguo you have to work on your no nginya ũkorwo ũkĩrutĩra kĩheo gĩaku wĩra na onokorwo nĩ gĩetagĩrĩra mũno nĩ kĩrĩhaga wega mũno kĩheo kĩo nĩ kĩrĩhaga wega mũno no kĩrĩhe wega mũno na no kĩhe kũrĩha wega mũno no gĩikara mĩaka yothe no gĩcoke gĩthire na ihenya mũno wambĩrĩria kuona kanyamũ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩrigicagĩria entertainment so you have to be very careful as well nĩ kũrĩ moritũ makoragwo marĩ ũini-inĩ ta ũyũ wa nyĩmbo cia country music rĩngĩ nĩ challenges ta irĩkũ wĩ ũngiuga ũkoretwo ũgĩcemania nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre kuma 2010 nginya mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria kuma 2015 hĩndĩ wambirie gũkĩrwo no wine ndigwĩciria nĩ no ndĩciĩte ta challenges no nĩ maũndũ ma gũtũteithia niĩ njugaga no nginya ũkorwo point A nĩgetha ũthiĩ point B nĩgetha uma B ũthiĩ C rĩu nĩ twagĩthiaga kũndũ kũngĩ country gũkorwo kũrĩa twagĩthiĩ andũ magĩthikagĩrĩria mũgithi mũno no niĩ kĩndũ kĩrĩa ndenda kwendia kũrĩ andũ nĩ country music and it was still very new na ona thaa ici no bado ĩrĩ njerũ kwĩna andũ matarĩ maramĩamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ waiguaga kũndũ wagĩthiĩ gũkĩina ũkerwo we wakĩina country ĩmwe rĩ ũkaina mũgithi igĩrĩ so those are the few challenges na tũmaũndũ ndingĩciria ndingiuga nĩ nĩ challenges but nĩ maũndũ matũmĩte tũkũre ona ithuĩ wĩini-inĩ ũyũ wa country music ũguo ndũracemania na mũndũ mũtũrĩre-inĩ ũrakwĩra ai bado wewe hujafika macio meho ko icio nĩcio challenges macio meho actually ndagũra ngita mbere rĩ he mũndũ wa commentire kiuga rĩu hĩndĩ wagũrũka rĩu hĩndĩ wagũrũka mwanake ndĩ rĩu no niĩ tondũ ndakĩũĩ nĩ kĩ ndenda gwĩka rĩ from the word go ndiatindire ngĩthikĩrĩria and I went on so far so good here we are tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkinya harĩa tũgĩkinyĩte andũ matirĩ maramenya kwanyu nĩkũ rĩu mũraigua mũgambo ũyũ mũritũ na nyĩmbo nyingĩ cia kĩngeno mũgĩcagi-inĩ mwena ũrĩkũ njereirwo itũra rĩa Mũcatha haha Banana no ndikĩrĩ wa kũndũ kũingĩ ona Gabuku no mũciĩ ona Juja Farm no mũciĩ ũyũ wa Kiambu no nĩ Kiambu county nĩ Kiambu county na ona gũikara no Kiambu county hena mũndũ wĩ hau na ena kĩheo na ararigwo akwambĩrĩria kũ na nginya ũhoro wĩgiĩ na ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna hinya mũno nĩ mũndũ gũkũrana kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ haca kũrĩa andũ ũiguaga nĩ maratindĩkĩrio kaigua by the way nĩ arakĩgeria ndũngĩkĩmwĩra no nĩ ageririe tu no ndarĩ raini ĩyo njĩra ya mbere mũndũ gũkorwo akĩambĩrĩria kwenify kĩheo gĩake nĩ terĩkũ ndigwĩciria ona no hote kwerethera ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩ ũndũ umanaga na kũrĩ Ngai tondũ iheo ici ciothe tũhetwo nĩ Ngai na ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ kũhoera kĩndũ tondũ no ũkorwo gĩtirĩ ho na no nĩ ũndũ wa patience yaku na kũrutĩra wĩra na mahoya kĩheo kĩu gĩgakorwo kĩho because I think ona ithuĩ tũkĩambĩrĩria we didn't sound so good as well and we knew that ona ngĩambĩrĩria ndamenyaga but I kept on working on it ona thaa ici nĩ njugaga mũthenya ũrĩa Ngai ngĩigua ndirĩ na room of improvement nĩ ndamenya nĩ ndathira tondũ mũthenya ona niĩ ũmũthĩ no ngũthoma kaũndũ kerũ wĩini-inĩ ũyũ kana ngita-inĩ ĩno ngwĩciria wĩini kana iheo ciothe nĩguo cikoragwo cithiaga ikũrĩte ti ũndũ ikũrĩte ti kĩndũ gĩkoragwo ho nĩ gakoragwo tu kanini mũno atĩ ona nĩ rauga nĩ ũrathoma kaũndũ thaa ici nginya ũkinyĩte guo ũkinyĩte ũmũthĩ no nginya ikare gĩthoma kaũndũ koguo ũhoro wĩgiĩ iheo nĩ ta kuga mũndũ o wothe wĩna kĩheo ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũra gĩthũri aca ndwagĩrĩirwo ona hanini tondũ iheo ici citũ makĩria wĩini is very demanding ona ũhoro waku wa ũmemereki is very demanding you have to educate yourself no nginya ũkoragwo na kaũndũ kerũ ũrera andũ mũthenya tondũ ndũngĩũka ukiuga na mohoro ma rũcinĩ mũthĩ nĩ twarahũka mũrĩaga you have to keep on changing tondũ andũ nĩ mathũire change of course but they adapt to it no bado nĩ mathũire kĩndũ gĩkũmaboa bado for a long time so you have to keep on changing the same case with us ithuĩ no nginya tũikare tũgĩthoma nginya nyĩmbo njerũ kũrĩ ona ini maraina nyĩmbo njerũ cia country music ona thaa ici no nginya ũthome icio njerũ cia tene waikara ũgĩtukanagio ũguo na rĩngĩ ona tũkĩrĩkia no ũgaikia kamũgithi hau ũguo tondũ nĩ ũramenya atĩ andũ arĩa mokire gũkũ rĩ jana ĩno itũ ya country music rĩ nĩ ya kũhoywo
ti ya guku so ne kindu turageria kwenderia andu guku no nginya bado no kimendagiria no nginya maikirie kindu kiria marahota ku associate nakio and country music na mugithi actually because hasi hano ni nyimbo muthemba mutondu ciaragiririo ndu ni storylines koguo no thaka nginya no thake nginya mugithi ni tugeragia reke njuge ni tugeragia guthaka thank you muno makiriga tobe tuthi kuria Kirinyaga tucemani na andu angi mena kiheo na nigetha tukirikiriria hau ri ni tugukorwo tukiaria uhoro wigie kiugo giu kia muthia ringi ukiariria andu aya mena iheo itiganite nigetha mamenye uria meguthi na mbere na gwikuria na maundu maria magirwo kurwo magithingata niguo thank you muno makiria mwirori wa Kameme TV turathi na mbere na gukiraniria na Steve Rogers ni muini wa nyimbo cia country music ni njino ukorwo ringi ndukirakimenya muno uhoro wigie nyimbo ici ne ukora gitwira kuria akoragwo agiperformera nigetha ringi muthenya umwe kana mithenya iri no ukorwo ugigithianga uguo na waikara thi hau uguo mukiri na kindu wa yours thutha wa kahinda gatakiri kuraihu igwe maundu ni makingirire chonje sana na ugakorwo nawe niwe urakimera ruria ukwenda rukeinwo tuthi kuria Kirinyaga tunyitanire na wainaina wa kiarie nake ena mundu wina kiheo tukorwo tugikiaraniria nake no mbere nene ngoro gikumenyithia ati itanauma ni gukunegereria ciringi 50 ndugetekere gukorwo ugikiaga guthie na mbere ukigeria munyaka waku ciringi 50 thiini wa paybill number ya 800-83-83 account name warege kiugo jaza utume ciringi 100 thie hari ha paybill number wikire namba ya 800-83-83 account name warege kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukwihotanira ciringi 50 tugicokereria twambe tuige kuria account-ini ya Kirinyaga wainaina wake alie nake na taranda wainaina kwerwo atia ni taranda iri kwino winayo agira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma undu uria ni ndekite kuona indo cia thi tutikaigania waya ngari ukenda ndege waya ndege ukenda meri undu uria ni ndekite kuona indo cia thi tutikaigania waya ngari ukenda ndege waya ndege ukenda meri alright atia niengeka mehang'o inyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma wewe haya kihumo ucio Mwago kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 ici ni njamba cia ngita makiugaga ni one man guitar na rwimbo marakiruringithia wega na tugithia mbere na tugikiguaga nyimbo kuma kuria tugikeranagiria hamwe nao magitwire hihi niki magikaga undu mwe na maritwa mao hihi niguo magitutaririe uria maundu magiikaire kuma kurio riu o tugithia na mbere na gukihura ngita ndenda ugukinje na maritwa maku gitutaririe maritwa maku na hihi ugitwire uhurio wa ngita mwambiririe ri okay ha marito jitagwo Francis kuma Kirinyaga county kuhura ngita ndina miaka ta 10 na rigi mwenzako etagwo nake tuigwe kuma kurio ha marito makwa njitagwo Boni kana Boniface na ithuĩ kuma guku Kirinyaga tukoretwe twina group ya one man guitar ya ku entertain mohiki-ini ku entertain kuna kamweretho na maundu mangi maingi na currently no tuthiete na mbere tugikaga practice na ni twacokia ngatho ni undu wa kutuhe mweke uyu na ringi mukinaga nyimbo iriku muinaga ringi cia kigoco na ringi mukorwo mugi perform ku maita maingi tondu ti uhiki gikikaga oro muthenya ringi mukorwo mugithieta irabu-ini gwi perform na maundu mangi tukoretwo kwa kahinda gaka tugithaka rwimbo kuria Mwea kundu gwitagwa Midland Restaurant na ringi uguo mwikoretwo mukoragwo muri eri tu kana ringi ni mukoragwo na andu angi mukoragwo muri eri tu mukina nyimbo ici tukoragwa turi andu ana hena Franco na no ciana ngita na ni wa vocalist ona ningi ni turi na muiretu na ni turi na mundu wa drum set haya tareke tuigwe kuma kuri eri Franco ringi uria mukoretwo mugikihura ngita ino kia giki kenyu ni monete gikimuteithia kwa hinda ni kana ni muri mwerira ringi kuhura ngita ni mona kai murakora mukira kiria mwendaga asa kuma twambiria wira wa kuthaka ngita ni tonete umithio na twina mwiyoko Ngai ne gutwara hanene
na tondu ni wakigweta uhoro wigie ngai gugikorwo muteithĩtie rĩrĩa ũgĩtũringithĩrie kamwe ga kĩgoco tũgĩthiaga na mbere tutanagikorwo tutanagĩkĩrĩkĩrĩria na ũcoke tũkĩigue rĩngĩ ũrĩa mũngĩkĩenda kana ũrĩa mũgĩkoragwo mũkĩhĩmbĩria wĩra ũyũ wanyu tũthiĩ. Kihumo ucio ni mwago uria ukiri guku kaunti-ini ya Kirinyaga ni taranda igikoretwo ikiri guku kaunti-ini ya Kirinyaga na gukikoragwo ati muthenya wa gatano tugikoragwo tugigithiururuka hihi gugikorwo tugitwarana hamwe nao na gukiona ringi andu aria maronjorithia taranda ciao na uri maundu maria maragikorwo magigika oro muthenya na gugikorwo magikuria taranda ciao. Twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Na vijana wengine siku hizi wanatisha sana, wanazidi kuvuta ngwainga muko vuta sigara, wanatoa moshi sana utadhani galila moshi, wanatafuna mila utafikiria wao mbuzi. Mungu amemweka kando hawamjali tena, zungumza nao Baba waokoe jamaa. Twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Gaiwe ni otulolaga inalitho liyo ilonetha ene wotukinyagĩrĩrio tugi waku tukurĩrĩa twĩtoro ewe nĩ watũrangagĩra na kwaroko kyoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa kũnginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Franco tũgĩthiaga na mbere nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ kũrĩa magĩikarĩte ro kũrĩa mĩciĩ-inĩ mũndũ akiuga rĩngĩ gũtirĩ wĩra kũrabatarania oro ngita tu o mũndũ nĩguo agĩkorwo agĩkĩina kũrabatarania ngita tu kana kĩndũ kĩngĩ kĩrabatarania na gũkorwo ũkĩhũthĩra taranda yaku kĩndũ kĩngĩ kĩragũkosti atĩ no ũkorwo ũkiumia na ũgakorwo ũgĩkĩethera kĩndũ ro mũthenya tũkĩrĩkĩrĩria. Asana tugire olo kithaka ngita no nginya ukorwo wina muoroto mwega tondu kaingĩ ainine mundu ekũingĩra thĩinĩ wa wini nĩacemanagia na maũndũ maingĩ koguo no nginya focus na kĩrĩa kĩani na muoroto waku. Aya tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda gũcokeria Kĩhumo Maina Kĩhumo mwaro mwena wake wa studio ndĩrenda tũrĩkĩrie na karwĩmbo Kĩhumo endete mũkũhutia chorus ĩmwe ndĩkana nĩ mũkoigetagwo ũthoni wa ndangwa ka John Disho nĩgekũinwo nĩ tũrĩkĩrĩrie nako Kĩhumo ũgĩkĩoyaga mwaro mwena waku wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩini-inĩ wa Kĩarie mararĩkĩrĩria na karwĩmbo karĩa ũgĩtindaga ũkĩnyina ka John Disho keragwo ũthoni wa ndangwa reke tũgathikĩrĩria ũkĩoyaga mwaro mwena waku. Mumbeke ngũririkanie wenda kũgwo gwe ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Mumbeke ngũririkanie ũtheke wenda kũgwo gwe ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe.
Wow. Thank you muno makiria ina wakiarie kore ya Kirinyaga. No anjirire karumbo kau ndikanaриganirwo ni tondu ni nie ngakorwo ho ugithio thoni na ni ngakorwo ndi umwe wale maga gutwaro thoni na hau koguo ndikiri ndakiriganirwo koguo maundu ni nginyitiririe ro wega ni wega muno makiria ku mwena wa Kirinyaga ni wega gukinyitirira taranda igitiganite guku studio no turagithie na mbere na guku turagithie na mbere na gugicanja muno ni Steve Rogers na no akigwo nake ne moko magituhutiria ni rumwe uguo rumwe rwa mugithi ni tondu akigwo ni ahuraga mugithi no ni tukorwo muno tukina cia country music. Thank you muno makiria thoni ucio wari munene muno makiria wa nyakinywa iguo waine na wakiaria njiraga tucokererie guku thie na mbere na kwarana na ithuĩ na thĩinĩ wa jaza ndĩ na ciringi 50,000 no ukorwo kigeria munyaka waku thie thimu-inĩ yaku nĩ kũinĩkĩrĩria tũrakĩinĩkĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ ha M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 account name wandĩke kiugo jazz ũtũme ciringi 100 na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana ciringi 50,000 paybill number 800-8383 account name wandĩke kiugo jazz ũtũme ciringi 100 ũgagwatĩre mweke wa kũhotana ciringi 50,000 kuma Kirinyaga. Leo tucokererie na ageni akwa haha na nigetha tukorwo tugikiringithia ithatũ thutha ũcio tukorwo tugikiaraniria kana Steve Rogers akorwo agituhe kiugo gĩake kia muthia kĩgemainie na maundu megie taranda ũndũ ũmwe na kũrĩa tũngĩmuona ũndũ ũmwe na gathimu ka wĩra kama maundu macio mangĩ nĩ ũkũmwetha na njĩra ciaku ũmũthĩ agũtũhe ka wĩra ũhoro igie ndũkĩtũhutĩrie kamugithi kamũguo. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa ira mwana ũrona ona ingĩmwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ngĩnota mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema ũtikũrũganĩra tondũ gũkũ nĩ taũni Ndikiona mũteithũri kengwĩtĩkĩrie baby kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwa kũyũ rwa citarĩ na mũndũ ndĩngĩaga rĩi Tandi kwĩgũmĩra no kũinũka ndingĩinũka nĩũkũndekeria ikũnia thĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie kĩndũ itegũgũtigĩra no mbica ya Mombasa nigetha nyonage iria ngaririkana baby mũthenya wa gĩthingithia gĩkĩ na mĩtĩ ĩrĩa wĩtire ndigũcokera kanyina kanini kairĩtu igakwenia nĩ ndĩ mũgĩ rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ tanamenya waganu mũingĩ wandorire ũkĩona ndĩ waya ingĩkuonia njohi kendo ũkĩona kaba gũthiĩ maku wonie nyanake we mũirĩtu Berenne tole na kĩrĩko meciria kondigo kanjĩra waikia kura na mũkwendi acino ngaiga nĩ kĩhoto mũcemanio witũ tũithuerĩ twahĩtũkĩtie kaba wendo ũkĩnjonorithie thutha-inĩ na nĩguo ndĩtĩaga nawe
wandigire ũtarĩ kwaheri nĩkũhenio nĩ ngoro yaku utiga kũnjiganania wathũkia ũriri nĩ kĩgumo wathire nĩngĩkwaga menya nĩ waika kũngĩ nĩndatire na ngoro yakwa tiga kũnania ndarirĩngĩ. Thengio muno makiria nĩ hega sana no akĩigua na ciĩgiĩ mũgithi nĩ maragĩkunya na njĩra ĩrĩa kĩgwete tũgĩcokereria nĩ megũtwĩra ũrĩa mahotaga gũ-coordinate nĩ tondũ ũraigua ngĩtekĩrĩrwo na yake ĩrarirwo ũguo ũkaigua nginya rwacama wega ũkaigua ũhoro wa gĩthingithia kĩaunaga mĩtĩ kĩarĩkũ nĩ kĩrĩkũ by the way nĩ ũratuĩria nĩ gĩthingithia kĩrĩkũ tũikĩrie tukorwo tugicokeria no tutikwa twambe turikanie na ageni akwa na nigetha tukorwo tugikiurania uria makoragwo magi-coordinate na nigetha thutha ucio tukorwo tukiruga kwi DJ Giant 254 nake akorwo agitutirihira rigi mundu nende kumenya uhoro wigie mundu agithura partner wake ri toguo riu band yaku guo uthurite ri niki kia bata muno mundu agirwo kwamba warorire ki na muokiri ati hamwe na andu aria mukoragwo nao. Wambere no njuge nĩ fate ya Ngai ĩtũmaga andũ mahote gũcemania tondũ ũngĩhota gũcemania na andũ marahota kũrutithania nao wĩra no nginya hakorwo na Ngai. Wa kerĩ ngwĩciria nĩ talent ya andũ acio na mũno makĩria kũiguana tondũ to talent peke yake na andũ aingĩ nĩguo marigagwo kũmenya tondũ mũngĩthiĩ stage nĩ there is so much there is discipline there is uniformity yani na andũ kũiguana tondu mungiaga gukorwo ati mutirananiria na mundu wa gitari rwimbo ruru rutingiuma uria rwagiriire ni gukona kuhurana na ki maundu maingi o uria murahurana ki meciria na miario na ki no guo rwimbo ruri hurana ngina stage so it takes a lot of hard work na commitment ya andu wenyewe na undu ungi wa bata ni practice no nginya mukorwo mukika practice hamwe yes na kuri andu makinyaga handu magakiuga riu ni te data maina kihumo akora mundu akiuganie ata Steve Rogers ndiamenya nini ni mugambo wakwa uiguikaga andu aya gitikindu rigi andu tacio nao ungiuga ati ni tondu andu aria makinyaga handu makona tario muno makaga kuhe nginya gitio andu aria angi mena undu ucio ni uhanikaga kaingi muno na ni andu mariganagirwo ni tondu kwi kindu gia bata gitagwo teamwork na gutire mundu wihotaga ona ungikorwo wina talent hana te gutire mundu wihotaga na njira na andu aria meciragia yo more talented kwina andu manakorwo kuna ne mainaga kwina mundu ta MJ ni ainaga ni ahurukire kwina andu ta Bob Marley ni mainaga ugikanaga talent gaku kanini wiciria ati you can make it by yourself ni kwehenio no ugikorwo kihenia muno makiria so ni tekaga undu wa kwinyihia muno gukorwo ki appreciate mundu uria ungi murarutithania nake wira ati we ni uramenya ati mbere ya kuona Mr. Kihumo ni uramenya kuna andu a cameras you can ndungĩũka ũcete kamera na ũrute wĩra othe wĩ wika there are so many things involved na no nginya andũ mahote work as a team. Haya ndĩrenda ũtũhe kiugo gĩaku kĩa mũthia na ũmĩrĩrie mũndũ wĩna taranda hau nja na ndĩramenya egũthiĩ nako nĩ ageretie gũtirĩ mũndũ ũramwĩtĩkia mũndũ ũrĩa athiĩ kũrora akĩmwĩra tũkwaria mathaa macio mangĩ nĩ ngũkũhũrĩra gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga nginya nĩ wĩkaga wega angĩ nginya mũtumia ũrĩa merake njũma matingĩmwĩra nĩ ũreka wega mũndũ ta ũcio ũkũmwarĩria ũmwĩre atĩa ni ingĩamba njuge ndĩakagota ya wakinĩ tondũ hena mũndũ wĩ harĩa ũguo aranjĩra ũrĩa arageciria atĩrĩrĩ ingĩka atĩ nĩgetha ahote gũthaka ta Steve na wĩ hau ũguo you are probably better than me ũndũ ũrĩa ũticaga andũ nĩ kwambĩrĩria tondu ndo no rika rĩrĩ tũrĩ narĩo rĩ nĩ mbarĩ ya ngeka endaga ũkambĩrĩria itũra yuga nĩ ngambĩrĩria no ũkariganĩrwo wagĩrĩirwo kwambĩrĩria o harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo niĩ ndirikanaga ngĩambĩrĩria kwĩruta nyĩmbo cia country ndarĩ na gathimũ kanini mũno kangĩoire nyĩmbo 8 at that particular time rĩu nderutaga nyĩmbo icio 8 ngacitharia ngekĩra ingĩ na ndioĩ Ngai nakũ no nĩ njoĩ mũthenya ũmwe tondũ gĩthiĩ gũtiakĩrĩ na stage andũ maina country gũkũ nĩ ndoĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ngainĩra andũ na nĩ njoĩ Ngai nĩ akahe favor ya andũ gũthikĩrĩria idea yakwa ngĩambĩrĩria kwenda kũina country music rĩ ndakũinĩra andũ maikarĩte thĩ mahurũkĩte mathikĩrĩrie o ciugo cia country na mĩgambo na kĩ vocals na kĩ no thaa ici ũngĩũka show itũ andũ nĩ maihũraga nginya dance floor-inĩ and they enjoy the music so
maundu mangi ne andu ndukanecirie ni tawo the fear of the unknown uretigira undu na nduri urawambiriria so ni njugaga wako we hau ambiriria ona kiria wina kio ambiriria ona ko ne ngiteta ri waya ambiriria ngari go uguo kiria wina kio aha undu no uri utari mwambie niguo twire kuria mundu angikuona kana kuria muko muke performera na tutana kinya ku ucoke uge atire mundu uingiririo horo wi country music ri ni muteithagia andu gukorwo magikuria kiheo giki gia country music maybe tawe ni wita mutongoria wa ikundi giki ni muteithagiriria andu aria maraigwa mena passion ni undu ucio ni ndirambiririo na group turenda hena kindu turenda guthondeka gigwitwo Country Music Association Kenya ndina taini 10 upcoming turageria gukoragwo na show-ini citu tukamae kanya makionania talent ciao na wakioneka kanya mutuga kimagaira but I think no ginya twambiririe handu na ikio ndaiga no ginya wambiririe handu na turambiririe na kaundu kanini and ne twina mwihoko ati in some few years to come tondu ithu tutigutura ho ni guguka andu angi na it's our turn to nurture them na tukimonia gacira at least as much as ona ithu ni twagera njira nditureke no tugerie kumahuthirio na mahote ko achieve their dreams as well so we do that ni tunachaga andu haya gitwire kuri andu mangikuona na kuria mu performagira na mithenya ya mu performagira kundu fulani nigetha mwiroreri-ini wakorwo agiuka nigetha agagikenerera muthenya wa muthi tugukorwo handu hetagwo Rainbow Royal Resort ari uguo Ruiru niho tugukorwo tukinena rwimbo rwa muthi tuna celebrate muini wetu Kristo Geth na tukoragwo hau every Friday niho tukoragwo handu hagwetwo Ruiru Rainbow Resort then on Sunday tukoragwo na show itu I think it's our biggest show tukoragwo hari uguo Homeland Thika Road na Sunday ndo tugakorwo tukihura nyimbo ciitagwo gospel hymns tugakorwo na ithaa igima tugakorwo tukihura gospel hymns iria cia tene na tukageria tuciikire ngina na cia Gikuyu tutukanie ciothe nigetha andu maigue me mucii so tukoragwo hau Homeland kwambiriria mathaa ma thaa kenda ngina mathaa ma curfew then on Wednesday twi Kiambu Road handu hetagwo Whiskey River twambagiriria na hau around mathaa macio ma thiku ici mathaa ni macenjirie ni kenda ngina mathaa ma thaa igiri na nuthu so iyo ni schedule itu thaa ici so far tuna show icio ithatu Whiskey River on Wednesday, Friday Rainbow Resort na Sunday handu hegwitwo Homeland namba ya thimu kana rigi uria mundu angikunyita ni turuhe mundu ungienda gukuhurira gathimu kana kuhurira mundu uria angikunyitithania nake no henire social media handles tutagwo Steve Rogers Facebook ni kuona Steve Rogers wa inaina kana Steve Rogers Instagram tukoragwo Steve Rogers Kenya na YouTube bado tu Steve Rogers Kenya na watu andikira how message we always quick to reply thank you no wega muno makiria no tugukorwo tugikinyia muthia ni twakena muno makiria na tume na ringi oro rumwe rwa kiu country uguo maybe rwa Gikuyu no taicio mugakorwo mukina nigetha tugithi tuinekiririe wega na tugitirihiria andu na kamuci Dio tukwambiriria na ruriko ni twakena muno all right twakena muno thank you so much for having us ngai atura murathimite reke tuina rwimbo tuina rwa mwisho show-ini citu ciothe kabisa sawa ni rwa Gikuyu Ngai mwega mutangiri wa ita mwamukiri magongo na mandwairu Ngai uri mbere tutingihotwo mwene nyaga twakuhoya tuhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri oiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene nyaga twakuhoya tukonana tuithuothe kuma Gongu nginya Kale Matora hende okehane gigathira njamba cia ita na ciaria itu
Ekamatimu muruagiro kombo Jamba ciaitai kiruira bururi Twatigeirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi Mwene nyaga twakũhoya ewe Ngai Ewe Ngai Ngai wa maithe maitũ nowe Ngai Nowe Ngai Mwene nyaga Ngai Nowe Ngai Ewe Ngai Ewe Ngai Ngai wa maithe maitũ nowe Ngai Nowe Ngai Mwene nyaga Ngai Nowe Ngai na magutucanjamũraga rũcinĩ rwa ũmũthĩ mena mũruna wake na nĩtwakĩrwo ũrĩa tũngĩmona kũrĩa tũngĩmakora make perform na kĩo gĩothe gĩkorwo wĩ nakĩo kĩgemainie nyĩmbo cia country music na ũkorwo kĩaranĩria nake na nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩteithĩka. Ndĩrakĩona andũ aingĩ makĩnjĩra cia birthday manji kana mũmbi wanyu ikĩ ũranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yaku oi mana arĩ korwo nĩko tũigue kana Steve Rogers nĩa kinaga cia birthday nĩ ũkĩmũhutĩria kamwe aretwo mũmbi. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Moby. Happy birthday, happy birthday, Moby. Happy birthday. Ngatho nĩ njũĩ rĩu nĩwakĩiganĩra maũndũ mothe me chonjo ndũgakĩrĩe keki ũkĩrĩ wiki nĩwakĩigua nĩwakĩinĩrwo ngũkore haha mũrango-inĩ tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩoĩria na nĩgetha ũgĩtũnengere keki ĩyo. Haya, thengiũ mũno makĩria nĩ tondũ wa Kĩrugo, thengiũ mũno na ũranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Nĩenda thaa ici kwamba kũnengera na mbeca na nĩtwakena mũno nĩ njũĩ na nĩwacanjamũka mũno makĩria na ona ndaigua nĩngũthiĩ kĩrathi nĩngwambĩrĩria na nĩnderwo no ndutwo kũhũra ngita nĩwanjĩra he mũndũ wa kũhũra ũyũ nĩ andũ ndeithia kũmenya kũhũra ngita. Mwalimu wa ngita etagwo John Machine Gun ndendete kwaria mũno no wakĩigua araria na ngita ya mĩkunya yake ĩraria kwaria nĩ mwalimu mwega mũno na I think no agũteithĩrĩria harĩa Facebook eta John Crew ũngĩmũbuata hau nĩ ũkwerethera ũrĩa mũkuona na tuke wa gũbundithia. Thank you. Ani ngamekunya ndũhana mũtwe mũritũ wana kũnyita na ihenya. Thank you. Rĩu ano wanjĩkĩra hinya mũno makĩria rĩu no nginya nyambĩrĩrie kĩrathi kĩu na nĩ njũĩ nĩngũthoma na nĩngũmĩkunya wega mũno makĩria ona gita ithe ndĩkĩrĩhaga wega ona korwo no kũhũra gũtheri mbeca iria mainũka nacio. Thank you mũno makĩria Steve Rogers nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ kĩheo gĩa kwaria na no twarie nginya hwaĩ-inĩ na reke twambe tũheane mbeca ndĩ na ciringi 50,000 na nĩgetha tũkorwo tũkĩnengera mũndũ ũrakorwo akĩhotana. Ngũkwĩra tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre kwĩ namba ya 800-8383 account-inĩ mwandĩke kiugo Jazz ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkwĩhotana ciringi 50,000. Mũhotani witũ hihi nake nũ? Twĩna Moses Kamau, namba yaku ya thimũ nĩ 0719 ekarigia na 270. Moses kwerwo atia? Kamau. Hello. Kwerwo atia Kamau? Nĩ kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ gũkũ guo Moremu. Moremu nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ? Ya Nairobi. Aya, no gũkũ Nairobi? Nĩ atia wĩkaga Moremu? Moremu nĩ kwendia nyendagia kĩrĩa nyendagia gĩbanda. Kibanda, wendagia ibanda kana nĩkĩ wendagĩria kibanda-inĩ? Endagia thũkũma. Thegio mũno makĩria. Na waigua nĩ ũrabatara tũbeca we? Nĩ tũkĩandandũra biacara. Ũkwenda ta cigana ũguo? Endago 50. Nayo noyo ũkwĩgwatĩra kana nĩyo wehotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Kuma kũ? Kuma gwa Kameme, githĩ ndũkĩgeririe mũnyaka?
Ya ni thakite muno. Ni uthakite? Kana ndirakuringiriria mbeca kia hinya? Ni wega niguo biacara ithie na mbere. Ndiroria atiriri. Tokorwo ndirakuringiriria mbeca kia hinya. Sasa sibataranĩtie mũno nĩguo kawĩra gathiĩ na mbere. Okay. Ni. Thank you mũno makĩria, mbeca icio nĩ ciaku nĩ ũgĩkorwo ũgĩgĩtũmĩrwo nĩgetha ũkorwo ũgĩka nacio ũrĩa ũkwenda. Nĩ wega mũno nĩ ciũke ndĩcibataire mũno. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Ucio nĩ Kamau kũrĩa Moremo, nĩwe mũhotani witũ wa mũthia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩ Farita Friday. Ndĩrĩa tũkorwo tũgĩcokereria na DJ Giant 254 nĩgetha nake akorwo agĩtũhutĩria igĩrĩ ithatũ tingi na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria nake. Koguo DJ Giant 254 mwaro nĩ waku ũgĩtũtukanĩria kiasi. You're such a